Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Itu rĩa kĩeha na maithori nĩ rĩagũmĩra bũrũri mũgima Sunday ĩno kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩrĩa Kenya atano mahurũka kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara kũrĩa Murang'a. Akristo acio makumaga Subukia Shrine rĩrĩa ngari ĩrĩa ĩramakuĩte Sunday ĩno kana Saturday hwainĩ yakora ĩkĩgũthana kĩongo gwa kĩongo na kĩrori barabara ya Nyahururu Nyeri area ya Mahiga harĩa andũ acio atano makua hau hau. Akenya nĩ mathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya makĩonania kĩeha na maithori Sunday no kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩrĩa magĩkorwo makĩnyitũkio nĩ ndeto ici cikĩgiĩ Akenya aya atano, Akristo aya atano arĩa makumaga mahoya kũrĩa Subukia Shrine na arĩa magĩkorwo magĩkua kũhĩtũkĩra mũtino ũyũ mũru wa barabara. Arĩa mahurũka hau hau nĩ atumia ana a CWA a kanitha wa Gatoreki wa St Peters Gaitenga, kanitha wĩ kũrĩa Murang'a, na ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte ĩgũthanire na trailer kĩongo gĩa kĩongo, na aingĩ ao marĩ thibitarĩ kũrĩa marathiĩ na mbere na kũrigitwo makĩguraria nguraro njũru mũno. No atumia aya atano a CWA kanitha ũyũ wa Kathoreki ũrĩ kũrĩa Murang'a nĩo magĩkorwo makĩhurũka, na koguo kanitha ũyũ nĩ wanjia mahoya ma gũcakaya kĩroko kĩa ũmũthĩ Sunday ĩno thutha wa ndeto icio iria ihanĩkire kĩroko gĩa ũkĩa ũmũthĩ kana Saturday hwainĩ wa gũkĩra Sunday ya ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ gwa Kikuyu Community News gũtũma ndũmĩrĩri cia pore, ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ iria ciothe ciagĩtigwo nĩ endwa ao. Tũgũkinyia ndeto icio hau, make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ.